Roboro itagwo ndako address. Oh yes. Roboro kanagia hara aigaga ati korogoro ya munyoka. Ndamunya na njine. Njikare itari ngoro. Yes. Gitumi. Nonye ndio liganire. Hiyo ndio ile maisha ambayo iko na hawa weaklings. Yeah, people are not strong when it comes to heartbreaks. Yes. Sasa ilikuwa na utaratibu bwana. Huwezi kaa upande mmoja kama sijui nini. Unakaa upande mmoja kama panga. Angaliwa pande without being ready for the unexpected. Yes, you should always be ready. For the unexpected. Onageriwa kadeno ya kuita kwa studio kukerea. Kwa Miro. Saba. Etagwa Saba. Mwenda. Mwenda Saba. Ukijiraga heri muthuri wa miaka 90 na mutumia wake wa miaka 86 marekirio hiki. Na thino wa kiria ri thino wa makiaria maheo kanya haria ri. Marekirio hiki to hindi mararikirie gutwirania. 96. Ere marekirie gutwirania. It is never too late. Of course. Barona ni mari wathiri undugi. Rĩu tũgũikara na tũhote gũikarania. Exactly. Tũtegwĩkũana. Tũtegwĩkũana. Na wendo ũrũmĩte. I'm telling you. Yes. No nginya wikare we ukimenyaga ati anytime anything can happen. Chochote chaweza kutokea. Chaweza kutendeka bwana. Unapeana roho yako. Mimi nilikwambia roho yangu by the way. Ni yako peke yako. Mambo mnasema sijui unagaia kina nani? Yako ni yako peke yako. Ya roho ni yangu. Ona muigai wa njoro gya kiugite. Yes. Augite ngoro ni ya mundu. Ati nigetha mundu aheage uria endete. Yes. Ngoro Ngai atuheire mwe uheage mundu uria wendete ngoro ni imwe matu ni meri yuru ni meri no ngoro waheirwe imwe one. Yes. Na thiku ici ari kinyite ruti yakwa mundu wendete ni aguikara nayo kareke hurage thakame mwiri-ini waku tondu kuri gwira uria Ngai andi guthukite muno uramiheana ugatuika disappointed ugakorwo uri uraheri nake yake ni aheire u ni aheire mundu ungi na ni kuri andu by the way makoragwo na maica mega muno like another friend of mine. Njirigite gukwira another friend of mine ajiraga uria mahikanirie and there is still another one. Yes. And they are still together, stuck together. I think for the last I think it is 20 something years or either that how we go around there. That years by maikaranite miaka 30 na mundu umwe. Yes. Ucio no akageria nyitagira ndarekagia tondu ni ari bunjo. Yes. Yana doge manya tondu riu ndari da testite kundu kungi tiroguo yake ni ya left. Yes. Fujo ya left no ngari cia left cia thire ukagenya mwaka uriku left hard drive agaga ke ya gaemu aga ndui. Yes. Akona ucio kire nyitira nanga ndarekagio ucio ajiraga atiriri riria ahikanagia ri akihikania there was this petite young Elas. Yes. Na kwao. Yes. Okay, wa mundu hikanetie kwao menye mundu ucio ndari maundu maingi oi na ndi mwiraga. Ndahotire ku explore wega. Oro muthiri ndi mwiraga. Ati mutumia waku no amurimo ucio kana wagicagi kianyu. Ono kamucie. We no igera ukimenya maundu mari atui we ndui. Megi andu aya na guku. Ajui. You cannot teach an old dog new tricks. And they are for almost the kid that take do years. Mahikanitie. Na ni akondo kumamita gicagi kimwe. Akondo kumwe. Tora wenda kuikania huko gwa gathoko. No ni we haha ngiri hara ihukira gwa gathoko. Endo no andi wagiririe. Ukione TV ucoka ruta mutumia kuu. Agire da futura jadi. Yes. Thiro kuara. Riu hao hari haraihu. And hinde mweri magikibangana na kairi turamenya mibango ya tene ari merito by the way utika no acemania na baby ati mutuike ati no akorwo na hinda nayo yakoragwo i merito muno na mahinda marari ho by the way ona muiritu ni akoragwo nginya na guoya muno wakorwo ati ni akorwo akiaria na andu you see uri maundu matuikire very libero tondu na ndangethire nginya kuoneka ni muciari ungi handu marugamite na mwanake exactly riu by the way mwanake arugamaga mwana uyu muiritu akarugame mwana uyu coco akahitukira hau gatagati akabageithia
na gatuma na ngeithi kwa ore ora marugamite kwa muiretu yes akinya ngeta ageithanie me mukira-ini wa bara ona ti mukira-ini meka barabara-ini marugamite kamuvuteti-ini ati no uhitukiire gatagati gitigaga ngeithi ugikaga ati ugitumanaga ngeithi no ri mahinda marari hori. It was very difficult. By the way, ona utuika ati no connect na muiretu. It used to be maybe on Sundays or even on Saturdays. Eri hindo ndigwa kuiyira kanya. Matuika nimugwika ati nimukuonana. And the guy was lucky, my friend was lucky. Atako jogwa wachira. He was a very lucky man. Yes. And bahaya atako yana rugano rwa muno. And makiaragia na muiretu na haria maragiria handu mehithite tondu ngikenda wonwo ndukwenda wonwo ni undu wa wendo uyu ri na no amenya kairetu gaka nako ni hindi karambiria kumenya wendo ri njogu witu nake ni hindi ara experience wendo koguo ena nginya ngunyiriri na butterfly na kila kindu kiria kinyitaga mundu ri na kuonaga mundu by the way wa muroro uguo kaigua guita maithori ri ni macereirwo kuinuka haha gutigana ri mundu athie kwao na no amenya hari na wana muno ndie kana roi magaria muhiki mahinda marariho ukamumagaria ukamugacererwo getini mugacererwo ri biu ukaigua kihuru nayo gacoka gukambiria kura undu mwatigana ndukuona gaitu ratikuona kurena ni ukurionaga ndugwicage ukurikagiria moko tena no kurionaga ukurikagiria moko. Yes. Right, it used to be very sweet by the way. Oya gutire thimo kairetu gaka wendete ri amekupatia hiyo nafasi. Yes. Na muri ere mutige kinyete magego koguo mwisawa mutire na uru utie maundu macio manene ni kamuthithinda no gakokenete Ogo is sawa. Yes. Na konde innocent. Very innocent. Yes. Hindi ore ni hindi rigwa tuika ati no mwacemania. No mwage na time na mwehitha. Mwehitha nikahenanirie ora kahenanirie ko. Na gatuika covered. Na kagwa gegukinya ngatha emwe. We nawe. Ni uhenanirie wekire ata. Uhenanirie. Mwage na kindu rugitagwo kigomano riu kiu. No anyita ndukimutwara kwanyu gutire nyumba cia gendi koguo mwe handu muteine mwihithite by the way muikarite thi na ni kwaria tu nothing else na most probably na ari secondary na jari maundu maingi no kwaria tu muterete and then hakinya ihinda ria kuinuka mundu ndaiguaga uru ngai omumagarie nginya karora iguru ukoria mwathani why are you doing this to me? Why darkness for what? Wala katutigane riu ucokere ume hau wambirire kumumagaria riu story icacite gucaca riu ni ndi by the way no rakarora uguo by the na hindi nginya ina gwe andu ngimuhutia kura gweta ngumuhutia uguo aya guku nio makuragia ko tarahutia uraikara kwa igwete korajetigira we uranyita guoko tande wakani acio nginya kumuigirira guoko guo hai ndugiamuigirire ukimuigirire guoko atia riu ni njogu niwe haha kuinukia ngi ainukie mbeivi marathie kahora makamba makaruga ni undu wa wendo ri they lost track of time juu ya mapenzi na haria riu makiragira ni mamenya mathaa macio gutire na ki gutire na andu tena hiko gundu misidare kinya mathitima na ki mukuhota guthie na mukahituka na ringi na cucu wanyu na ndage kumenya kana guka anyu kaiguoria thiri mundu no gakira ukaiga atiriri ni ngugi no tiwe atake ngugi mwagehitũkana nake agathie haria mbere akamundia thigara tondu nake ena guoya guka wanyu no we nĩwamũmenya uramenya amenya niwe ugikinya mucie gukora etereirio bara ni bara man you know you end up losing track of time wina kabeive kauna we docio by the way yo mapenzi uri the guy na mutumia wake Njogu na mutumia wake the wa ibu gukinya kwa muiritu atiari haraihu no atiari hakuhi uguo no ni makinyire makinya ari
What happened no amenya no nginya kimutware nginya haria hao haria riu ha kuingirira kageti no amenya guku rugiri-ini rwa maruru no hena kageti kaibati yes ena kageti kaibati akakwire maradi hau toni maradire hau ri maradi hau mwiretu akihingura kageti atiare kahinge hingura kageti ndona tutiahinga ona kuvuri no gucokio titari anake maya nginya makorobia riu mahinda macio gutirari waganu ucio ngona so they opened mwiretu akihingura kageti ahingura kageti ri fortunately kana unfortunately ri mwiretu ni makoragwo na ngui cia hinguragirwo no riu mathaa maria makinyire ri ngui ciari ki ciarinja kageti kahingurwo guo ri cigioka igikiona mugeni na ndio ke horo wa ngui na mundu mugeni kumurugirira ti kumurugirira irenda kumuria icio ciari njuru ciari njuru lakini leo tiegere kingori yes hatire bai bona bai ndo muganagira haraihu mwacoka ri mwakugereria riu haguo ni ukimwirire bai nigetha mutikari ona muiguike mwakinya haraka geti-ini kao kamunyita moko guo na ndungimukuhiriria ndungimuhagi hindi oraigua kiundu bai thekira koine na guku guo thiini unasikia mtetemko huko ndani umunyitite uguo mwacoka uria by the way mwatigana atia ukamuria ringi do you still love me na githungu kiria gia kuria gicagica mara ndu akiona niwe ucio na kega ucokeria ona kio ndu kuona mwe sawa mwe chonjo munyitanite uguo na no murehugura utikae ko mundu niwe angicoka mamwire ucio makuhagi mahinda marari ho wainuka gothuretie maru kare gwithamba mwira iru wathureria maru hau wainuka atari ku propose turetie maru jogure jogwarirwo ni ngui cia muiretu akaica muti iguru aica muti iguru ri na no nginya ngwitige gukuria ukirite atiari hari muti wario hau agika atia akihaba muti iguru na waria me nyumba makiigua ki ngui ko mundu uratharikirwo ni ngui na githe mati akiuma ithe na muiretu wa mutumia cio acatoka inje mauma nja makimenya atiriri uyu ri muhingire muiretu ri no nginya akorwo ndanoke wiki uri urario ti muiretu urario he mundu mauma nake no urario ni ngui nacio ngui ciari ngigu ikiregera harungu rwa muti ikoge irorete iguru maybe ikoge irorete iguru ikuhuragia na ni utuku yes ikimwitanira hapo juu ya mti yes kaire turu no gagikane asa he undu wa gukana riu asa there was nothing and that how Jogu married that lady of hers tamakaga na igaga ati ona orithitio guo hindi nyonaga tombanaga and she's okay talking like that that's the wife because she knows he has not explored the world. That man has never. That man, you know, when to hear doka hatwa mono guo na ona mekirithetie ukamenya no ni criminal menyaga no criminal na kirogo na etu ajego guo ekirithagio guo mena mutumia wake korwo ekirete guo akone tucungucaga andu a Ngai na tukamenya ri matire thayu ri no mundu wi guku nomo mucirika ta ithui kau kedia mwita kau athoko ya thikiri aigana kimu ocio ndigwiciria he undu ungi oi ndigwiciria he undu ungi oi kwandu maikaraga maica mega bio by the way good life ocio nä undu ungi oi that's the second one I'm telling you about ati ucio niwe mundu wake uria mambaniririe wake wa mbere na niwe menake na riu acoke umenye atiriri brother ya muiritu uyu ri tondu hakiri na brother uria mukuru ri no amurutire muti iguru no anyita because he was not old Jogu was not old, he was still young anyita na brother no ari nguru ri akimuhura ngundi ithatu cia ngongo akimwira na iteke akimwira inuke akathio thoni makore na muhurire
Aurire. Na ero nginya wihitira mundu ucio wao. Yes. No maundu macio mahanikaga andu me secondary. Isu kuingira secondary andu makoma mari anene. Mahanikaga andu me secondary. Ona jiretu cia 7 cia ko cienene biu. Irariho. Ari jiretu nene. Ona iraregaga thukuru. Yes. Ndo ne cokera 7 maita meri. Acokera no kuhika hikaga. Ndo araika na mwana wa mwarimu. Magoma mari ya marathoma maigana mingiriti ati uigwe mwana ari form 4 ukoragio form 4 uriku hana tare wa class 5 na class 5 cuma gakoragwo metumia weira kwĩcia nĩ kũrugithio na gũtuithio mahuti na ndũi mundu agikinya class 6 oikoragwo oi kuruga. Yes. Kuruga gutikindu tangiarugire nginya sabasi ayari wa form 4 mundu atoe nginya kuruga mucere na urona maigana atia marimo maigana mingiriti. Yes. Yana amarakinywa ndawa ici irakinyuo ri matwaragirwo ni manyina ri acio nio maranene hari to tungi urakora tu ne wengenye hau ukera gwate athini ararikire ati arathire korjo karigagwo uriku na ndangirugira nginya irio ciake atigitwo mucii bio wacoka ningi thutha miaka eri ugicera mucii ucio karigwo niwe aibete ta boboy ariga woneke ningi ararire ta maramba gweterera riu kae jogu guo niguo ageire jiko akugeirwo ni mibire ke ngwire mibire kona wana muingi muno ndwende ko ina discipline era kana rungu rwa muembe igikuga yorete iguru andu hainuga na nwanginyia mugeni no anginyia mundu waku rungu rwa muembe igwetereire hau igikuga riu baba wao eja mamu wao eja brother ole mukuru eja wao ciana ici ingi cieja na ringi ni ibacio me hau magoka ukira no cio kuriagwo ucio urarira muti iguru au maukaigwa makirania ati no yo no ekero oithe tijo gura wa kuria kwangania ukaigwa haria karui-ini indo ni baba wanyu ni ororia ati waha wa kwau kura gwa kiemu agakirirwo ni waku ni gwaku kura gwa kiemu ukaigwa ano agwite nginya keheri-ini akwirire ke nguteithie ngwire we gigakuona ringi we na no brother ngoro cia muiretu ihinda riu riariho ciakoragwo ire njuru nginya ukira baba wao very protective kwa iretu acio niki agire kuhurwo ati ni atumaga brother yake ni atumaga no igo mundu gikwira ati brother yake no watumire twage kuhikania kana je kuoya muiretu exactly ni bara ria hurire brother ya mundu akiguaga ukaigua atiriri urerwa ukataru ukerwa atiri oko ni tawe ukerwa your sister ukerwa your sister by then maronetwo na ngania rucine gugikia ri kumwetha ucio your sister oria maronetwo nake ukamwira ngangare ke nguteithie ngwire oko ni wira wagite wa kuruta we niko ciororia uraruta ki moragia anyuaga andu tongigua nwe mukoragwo nake nduya mucieti wa ndanyuaga andu to kwa twiri na agikonire ti mundu mwega riu brother urathukia CV yaku akihoyaga nake ati ria muguthie handu mumwite nake toguo manyuanire na boyfriend yake aida marari hori ororari murito muthuri igenoga tondu igionaga turio nawe baraga nari korwo barabara ngugerage if wishes were horses even beggars would ride. I'm telling you watu ndio by the way mnaanza mapenzi na wao alafu ile siku ambao unamhitaji kule nyumbani mukainuka by the no ikaga shopping ikega tondu ni aragikate she's coming kanona ringi kuinukania murainukania nake ni kagora weo kagora nginya kanyama kagora nginya tuthukuma muthie mukaruga gakima gacoka kagura kindu gitagwo mzinga ndo akujivijari ni wachoka ugakorwo na bundles uko sawa uko sorted na movie ni ndo akwirorera ma movies ma series I'm telling you uko we set na mnafika naye home ama nyumbani pale akiruta iratu na woga kiruta ciaku uko ya cieri
Yes. Ugatonyia nyumba. Nigetha itige ikara haria baranda-ini tinde ikigutha guthwo. Exactly. Tukiri. Yes. Na tukiri kumenya wina mugeni. Tamakona. Wale moyo muzigo boy. Muzigo boy no marona hera iratu cia. Magiona sietagwo stilettos. Yes. Kana mone ma high heels. Pale. Ma wedge. Makamenya you are blessed. Yes. Yeah. You're blessed. Of course. Oh, you are sinner. Yes, you are sinner. Rekwe maboys megua jamaa amebarikiwa leo. Yes. Na wathuri hapa ikara bro mpaka igatiri kamundu nikareciria kambie kwihia riu. Rekwa kwa tori mwanake mwega. Ndio kumaria thamira uko ndio na moiki nyumba yo. Gathukio ni Nairobi gakware. Yes. Yes. Na mwaradi by the way iratu ciako gagicingeria. Yes. Nake aicoka riu akiruta handbag. Yes. Akaiga haria giteini no kone gwikuite jacket na guoko. Na ukamuteithia ukameiga ha. O hau. Akameiga hau. Karuta thimu njino ne njina fagafaga itara menyeka. Hari toro neigira nyumba behave ta mutumia ri. Riu andinga re behave ta ati ni hindi ambia kwirorera ati shows ya Zuchu. Yes. Na TikTok. Aikara thi. Aikara thi. Na ora ikara mwena uria. Na ni muthenya wa mbere aingira gwaku riu. Of course. Yes. It's the first time. Yes. Sasa amekaa chini. We wina kanyama hana na tuthukuma na ke. Na thukuma eni. Na mzinga. Exactly, na mzinga wi hau. Auka aikara aiganirira maguru gwa koya thimo. Akoya thimo by the way. Akambia guthie through. Yes. Ma photos ma uri tumekura na Ivasha. Nicio arathie through. Yes. Ona ni agukuonia. Akwiraga huyu anaitwa fulani, huyu ni Fei, huyu ni Sonia. Huyu ni Fibe, sijui ni nani, yarakuonia. Yes, ama besti zangu tuko tumeenda kuhang out na Ivasha. Ni yarakuonia. Yes. Na nyama iha. Hau. Thukuma cia. Si hau metha-ini. Na gitunguru igire na nyanya igire. Na itunguru igire na nyanya igire. Na kabiribiri kamwe. Moico marikia kwirorera agakuria ati kwani auko anacheza. Arenda kwamba kunywa. Kwamba kunywa. Na ngiri cia kwira andu mamba kuria. Okamulaza ena soda iko. Ni uragurite soda ya 2 liter. Akwira ciulete. Yes. Eni. Gutiri undu ungi mwaritie. Ni hindi oka the first time ukoretwo nake. Yes. You've been dating here and there. Monanagira na kuu out. Musemanagia nginya ma coffee and all that. It's the first time now. Yes. Umemu-invite na amekuja. In your house. Yes. Na nä wikirete å gå kona må iretu å yå wa kå rä a kahainä rä angäaga gå cenjia kå ringana harä a ndä må menyete å yå rangä ro kaiga rä u å yå nä we ndärenda gå tua kä må tumia yes nä we ndä rentua gå tua må tumia wa harä a kandara matikeriganä tie na må ndå å gwä two rä a kä ome tua hau ha kä ome tua hau hau araringa njuĩrĩ ũguo na mũtwe ũguo akamĩcokia na thutha ũguo nĩgetha one TikTok wega ona TikTok wega na wĩ mũhũtu we ndarembehave ta mũtumia arembehave ta stranger araba ũkuona nĩ ame live kũrĩa TikTok if you by the way yes eko nĩ kuarĩ na Facebook ako Instagram ona no ekupost kĩndũ by the way mũrĩ o kũu hena mbica atĩ nĩ mbica ara edit nĩgetha post yes na ambia mĩhũringe ma filters nĩgetha amĩikie kũ makũrĩa ma Insta hĩndĩ ĩyo nyanya cia hau thũkũma cia hau ngere tethe ti ngere nĩ ngere na nyanya cia hau kanyama ke hau na itũngũrũ na nĩ warehe kahiũ na warehe shopping board ndũrehete kĩndũ a ũrakĩrehe nĩkĩ thĩti waguo kũhũthĩra hakiri ithe mũtumia namba ũkũria atĩrĩrĩ nĩ ũrĩte ona rĩu hikĩtie nyina mũrũme ake othe angĩigua anjũria kama nimekura yes rĩu ũyũ mwainũkania nake na nĩona koguo wagũra indo icio nĩgetha mwĩke atĩa mũkaruge yes ara expect kĩ ũmũrugĩre ũramũrugĩre tau muthenya wa mbere wa guthii kwa nyumba ya mundu unampikia yeye kama nani? Do not take the roles of a wife when you are a girlfriend. Let me tell you, you've never been a girl. you cannot advise ladies here. You cannot advise them. No. At all. No, you see, you have... No, what is this that you are doing, wasting time? No, this is... She should portray her wife material from the word go. No.
muthenya wa mbere you are a very special guest in that house. Gwitikira kwanza gwitikira kuingira nyumba yake. Thank you. Atakuhikitie. Gukoro be special thino ngora yakwa ni kuruga. Aya ngimebie bagatawe. Ugo kalogo moka. Nikende matete. Ndio wa mbere. Moka gogua na no gogu nikyo kigerio. Atirere, ogituka te wewe wathi ku aroga kwirorera TikTok kuregete kwirorera TikTok gwaku niki. Ndiji kare woni tiritira kitha kinga yam. What na niguo kigetekera guka gukura ovaithite. Ndagura mzinga. Ati hakuna kitu tunaenda tu kwangu tu ukuje utembee. Hakuna kitu ingine. Si ndio? Ni kutembea tu. Lakini ukifika huko behave. Kamarateo. Ndakora that is the mistake they make for the first day. Othie ukiingira kwa mundu ati kada ni yako invite. Tonywa kahua nawe tibi orugaga. Yes. Etiguo. Tokare ngoko nawe tibi orugaga. Yes. Etiguo. Nigire ti oruge. Ndikuo kotetene. Ndamenya no kuruga nginya muthenya. Ndamenya no kuruga gotetene. Reke toreka hau ndakurugira kawiu. Nacoke no uranywa mzinga. Macio nimo mahitia maria manene muno airitu mambaga gwika. You go to a man's house, ni muthenya wa mbere wa invite ugathie kukwambiriria nginya kuhura atukimonagio uria uyi guthondeka gwake kuri na rukungu. I'm going to tell you a sizable number has been married. Yeah, no do akwe behave like a woman. The first day. Ara diko. Na no na dia concern. Yes. Ate aroka ja kwirorera TikTok gwaku. Abataire guka asavo. Being a man entertain her with nice stories. Yes, stories ya kirugaga. Mo entertain na story njega. Akirugaga na mwihoko wa ate acera kugutira mundu ngi uceraga ku na gutiri ndwetekerire kurehe mundu ungi ningi. Odo ngoga uko. Tuiga hiyo. Tucokie gacoheri wega. Tugwa kwa guthaguthwo. Murete proof. Yes. Reti wekiro full volume na gacoka higo. Ithi dia kwehete horo andu mathiete interview. Yes. Mathie interview na mathire interview makiroka kiroko. No haria maingagirira ri. He mundu watete gakiria gacuba kari ka mai hau anyuite gacuba kaiga hau. Yes. Magwire othe. Mago iria tigo mundu umwe. No woni akiona gacuba gati bata gukorwo hau. Mari qualified no ni mona kagia matira uthira brain. I called Ramenya kiu ni giko kehu wewe herie ri. That was the test. Yes. How now da shino. Taro ugo niguo ngira muthoni ati angithie kwa muthu kwa dada karuge. Athie ai amekiswa na ona korwo ni nginya ni muzingo ucio magura. Mambu aheta gwate wanja. No wanja. Ekugira twana kwa wanja. Agu kimutaraga hau. Kuruga guthie kuruga muthenya wa mbere ucio we ndungenda kurugirwo angemekiswa we ndungenda kurugirwo muthenya wa mbere na ni atuike girlfriend muthenya ucio tondu let her be the girlfriend she is. No, the question is what's the difference? What's tondu nigetha etikire you can imagine girlfriend karwira wake tari uriku na mundu akurireire na gukonja nginya nyumba akurire nguo kuna kitu kama hiyo kuna. It's nothing like that. Ni kwambie arikia gutonya ithu acera uria tui turamuigira nyanya hau na gitunguru na biribiri na tutikomwira na tutiramwira aruge hatira andu araigua tukimwira aruge aca sigoikara hau metha-ini sigoikara hau umuheage ngano ci hau wĩroreire nginya huthira ngiri ciake tumia ngiri kwani amekuja kufanya nini huko letereire anywe mzinga akoragia ati wambe umwikirire toti wakamwira ati urugite ati darling kwanza uniwekee toti kabla upike. Yes. Ona ndabataire nginya gwitia we ubataire kumuserve toti iyo we haria riko gitiragia itunguru ciaku ukiriraga maitho kamurateo kuria kuru o mundu ara expect maundu ma muthemba tocio arekirwo nu acoke mistake area ningi nene pio tumaga mundu akoria ati uyo jamaa sijui aliona nini kwangu ni muthenya ucio wa mbere agacoka agoka ati ni manywa muziki ati arare the first day kegori atiriri the first day tareke ngori atiriri muthuri mundu uyu ri yes ti ati mwacemania muthenya ucio oka gwaku mudetete na mieri 6 yes nditiguo koguo mieri 6 ngoretwo ngikate ngispendi pesa ciakwa for nothing
te arare ku amekisi danoka over dinner danoka over te mukamuruge dinner gwakwa uguoka kuria tuthiaga ni mariri twagaga gwakwa ni gwa ukomu kuja turare. Hey, behave kama bibi bwana. Ako kwa nyumba. Hayuko huko. Behave kama bibi. Na unasoka kuigwa mundu akiandika ati mimi nilikutana na huyo boy nilikuwa nampenda sana alikuwa handsome. Alikuwa loaded. Ni anakerere, ne iretu acio. Thina na anake meho ri marathikiriria kirira riu ta kiu giaku tondu kirira kiu giaku na gia gwatanda itwaranite yo. Itwaranite yo. Sijui aliona nini kwangu. Hiyo siku nililala kwake alafu kutoka hapa hakuwaishika simu yangu tena. Aliniambia ako busy kila wakati. Ni tondu arugire. Ni tondu waguka wambiririe ku play roles cia mutumia we girlfriend. First day. Kameri etandatu kai murekate na mundu. Mukoretwo mukiaria mumikawa-ini. Uri waigua ati uigua na kuria githaka-ini ukaigua ati muruthi uraiga ati ni urarithia thia. Ati muruthi mugambo aita wathaka ka murimi. Yes. Kihonjwo ku ni John Wayanyu ni ndi muruthi. Na gathia ngoretwo ngereithia for last 6 months. Na tuthia tunakoretwo ngereithia last 6 months. Ore waigua. Anakuja akiingia kwa nyumba ni bibi. Ona akiuma tigia thambia indo. Tigia hora nguo. Na hore bathi. Sati ciakwa ciothe. Lale ndio. Banga cia gukubangwo. That's my material no kira mamu wanyu. Wina kaire tukega wonete. Yes. Urathi kwira mamu wanyu wonete. Oka kou. Wira kene goikurukia mzinga aragoikurukia tari rori ya murigo igikuruka haria kinungi. Ura araikurukia ebiri. Na ni ndakwira nginya mzinga ucio ndabataire nginya kwirwo ati wikirire etikire agwo kwikirira agwo goikara future. Ahiro guka muthenya ucio radical aikare future. There is no more entertainment when you are in the house. No more entertainment gathurire. Nena guko ndo yeme kawa-ini. Ko ne kwale kwa ko entertain ko muhinguragira ginya bombe no kamo mixera kana ndoi. Yes ginya ndimo ukamumhinyira ndimo kwa zo na moko. Ko bocio no ana gukunja tondu ni urenda kuonania ma PDQ. Unatho ma PDQ. Public affection. Public display. Yes. Naure we na mundu nyumba. Na mundu uri for one. Yes. Urenda kumuconvert atuike ki? Mutumia. Urenda gwetera thiku cigana nigetha muconvert. Ni ambe okere mbere nigetha riri. Ambe umuthi agukaga kumenya gwa. Ko ni muthenya ati uka kumenya gwa. Akoma ndo mwiraga ni tu aikaraga umoja nawe uikaraga zima mani. Ati ukite kumenya gwa. Yes. Uramo invite wa ukombora. Wako pale kwa kumenya gwakwa. Githie tu mutumia tumenya toko gya gwitu. Ogo ndo andu ri rent. Oga kumenya gwaku. Yes. Oga menye kura uikara tondu mwiraga we uikaraga zima mani ndo ndiko. Ndo zima ona ndari zima mani. We ona no ya andu ingi ndari nao. Yes. Mbere yo. Ira Bruno wahitukire hau. Okire akiruga. Na ngomo thei garite miaka igana. Sisiruda. Nake ayage moka mundu agaikara thi. Mundu agaikare hau. Omwekera mzinga na omwekere no munengere kiria remote ya CD changer. Kade gombo. Ndio imena ko ujoke na gombo yake. Wako amenya I want to convert her. Yes. Na behave. Na to ko behave tu. Around signs of time. Yes. Ore siria we mbere. Ore udangige ukatweke ati we oka riu hau. He onge wirigite guka me behave the same. Yes. Akwa choice ire kuri there is no choice. Uramate mari othe. Yes. Na ni uikara muno ikaikania wetereire ukahura nguo. No kaina kenda-ini mu thogothania tu acoka kurehera mundu oro hau. Athe ambe gucia kire. Athe anjugu karanga. Aiga hau. You convert. Hatwa ona muithira mudetagirira muno. Convert. Tukia Muslim.
You know, you go there and behave like tondu mundu aikuingiria nyumba yaku anakuthamini sana. Agikuingiria nyumba yake. Ni na nikugarenda go convert utuike kiria. Yes, but yake matwaragwo na guku kiria macereketi. No rita ria mbere we nawe ndugathi kwamba kumuhe kindu gitagwo favors cia mutumia. Ti favors cia mutumia. You doing him the favors of wife. Ona ni ti ndiramwira. Nona ni ndiramuhe kindu gitagwo lead. Yes. Nona ege cietagwo lead questions. Riu ni nani haha ndiramuhe lead. Ate hena thukuma na kanyama na itunguru igiri na nyanya igiri na kabiribiri na dania. Ravatara kumuria kiuria. Tondu ndungikumuikaria umuria atiriri kwina nyanya ri na kiria ri na tutirite mundu aguo gwika atia. Nebe oke amenye nginya tuice twa nyumba yaku amenye gitunguru kiigagwa thaburia igana haha kibiriti gikoragwo haha akomenya aruga niguo akomenya ndangimenya atarugite komenya aruga muzika turinyua twarikia amari twa mugazi na ndore uria ndiaga ndi mucii ri tondu ni akwikira mai hau riko ndimwira ogongerera gikombe kingi kimwe na le mugeni wangu ni ogongerera gikombe kingi ndomuti aruge atogothanie ni ongerera mai gikombe kingi kimwe tondu ndi nyumba ndiriaga uria ndihanda na gukunja yes na gukunja ni numa magoro uguo ni undu wa andu ndi nyumba ndiaga matikone ndi muri ndi nyumba ongerera mai mutu nigetha akiuma the following day akaiga na muthuri wakwa ni muri atuika muthuri ni gukoma gwaku muthenya mwe kogora yago wike atia ogora yago wike atia thero ukora yago tuika mutumia atuike a woman in waiting si mtu by the way na maundu macio marathi magiteaga ndoya no ndakwira nao nikio roicoka kuigua hingo mitandao-ini mundu akirakira akauga Miss Jini aliona nini kwangu tiriri I met another one sasa huyu ndiye sasa sikiza story huyu nikaenda tukakaa tukadate 6 months nikaenda kwake akani invite kwake siku moja si ndio kuenda tu hivi tukiingia kwake akasema acha ninunue kanyama tunaweza pika tukaingia na akanunua mziga nikapata kuna ni nyumba mzuri imeweka mpaka sound iko mzuri music system si ndio mimi kuingia hapo mimi nikaenda nikaanza na nikampikia chakula mzuri tukakula tukashiba kabisa no ngite muhiki tocio twakorwe mundu muhumu uthiirirwo ugoini no ngite no ngite aligo uratinda kiuria kehakayo kehageciko hathani si hathaburia mai gutahako aruge hau ni induction neoka kukuja hapo behave venye kama ningempeleka Marine Resort ati kou tuoka gusavo ndiramusavu kanie ndi ngombo yake ndoke na ngombo yake akiuma kuria kumaga kou aroka kuruga and it is the first day aigua ndekuruga akinyake manene yes ni nani kuruga ndie we hau ni hau akire na kwao na ndi na gwito uragura mboga kagura nyama kagura gitunguru thaburia ni cia effort yake ni ri kwakiria ona ngakiguo kuigua thoni ni kwamba guka mugeni waku oke aigue kire uria ungimutiritie mugeni waku nigetha amenyage ona ungithie gwake ungimutiritie ageni ni tu uria mokaga ona ageni matire moka moko matheri ungiuka tu na thimu ageni ni tu uria mokaga nduri mugeni we kihinyanirio ni kurekereria mundu tanio oke cyo hano wahana ndeto ici kinyira wa gatoto amenye ngai iguru ni aramuona atiriri homa ti murimu we uraiga homa ti murimu muthuri urekiroga mauge wina homa nduguka wira gatoto anjuri atiriri hai eka muthuri onake kuraika uraiga ati homa ti murimu na henda ndiraheirwo mundu aranyua ukaigua tari viagiro nyuite ucoka uge ti murimu muthuri wakiwa ti murimu kiro kiranyuirwo ndawa ti murimu homa we kiria muthikiriria reka ri aigua ni ndari horo wa gatoto muthikiriria ndari handu arongera thiini wa gatoto microphone ya hora ri ni akamenya we ni gwathimura urenda gwathimura ndukaingirie muthikiriria ure wa gatoto haha na ndeto ici nginyire nginya mamu wao lerutithagia andu wira tore wari Misiri wa ngopo wari muritu muno wari wira muritu muno
ndoka njira atiriri ati ukwenda kwa guka ni ndu wa homa na mahe kai homa tukira murimo homa ni murimo uraheo ndawa thikũ icio kaigua tarĩ Viagra ũnyuĩte ndiamenya kwĩna amoxicillin njerũ ndietagwo amoxicillin ndawa icio cia antibiotics njerũ ciũkĩte andũ ala tatonyete ndawa cia kaigua ũndũ nĩ handũ ũtarĩ mũhiũ na ĩndo nĩ biba I'm telling you ndakĩoka ũgĩcinyuire tene ndawa ũkũnyuĩte mathaa ma rũciinĩ wa kĩnyuo gĩũka gĩtigĩtie rĩu gũkĩnyua cia hwainĩ na nĩ ithuĩ by the way tũkoragwo tũrĩ ega mũno wandĩkagĩrwo 1x3 ũkahũra ya mbere rũciinĩ ya kerĩ thaa thita ĩyo ĩngĩ ũkamĩnyua mathaa ma thaa igĩrĩ kana ũgĩkoma ĩni na ndawa waguo ũci divide by 24 waguo kũnyua after every 8 hours kũguo yandĩkĩtwo 1x3 rĩ ithaa rĩa mbere ndawa ya mbere wanyua rũciinĩ rĩ ĩyo ĩngĩ waguo ũkũnyua ithaa-inĩ rĩa thaa kenda thaa inyanya thaa kenda-inĩ ndũgĩtarĩ mathaa kĩrĩa mathaa manana from there wone waguo kũmĩnyua rĩ ũngĩcitarĩte ũguo na kũu thaa thita-inĩ waguo gũcoka ũkĩre ũgokagĩra he ndawa ũngĩnyua thaa kenda cia ũtukũ kũringana rĩu na mathaa macio kũringana ũrĩa ũcigayanĩtie no ithuĩ tũrĩa kĩroko thaa cita na hwainĩ ndawa na githĩ tie gũteithia wĩke atĩ ũhone ũhone ũhoro wa mathaa nĩ twarĩmũ nĩ kũrũmĩrĩra ona he hĩndĩ he gathuri kanjĩrire atĩrĩrĩ niĩ by the way ingĩheo prescription nĩ ndagĩtarĩ andĩke ahe mĩthemba ĩtatũ andĩke 1x3 ndawa cia mbere ndakinya ũguo nyamba kũnyua igĩrĩ rĩera irutaga wĩra na ona ĩmwe ya kĩndũ gĩtagwo drugs abuse nĩ ũraiga drug abuse atĩrĩrĩ ũtirĩ mũndũ ũtangĩra gĩkamũrĩa kana irio nĩ mũndũ mũndũ njĩra atĩrĩrĩ o nĩ ndagĩtarĩ nĩ akwandĩkĩra na ũyũ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ĩyo nĩyo dose yake the first dose na igaga it works so well for him tondũ yambaga gũsuppress ũndũ ũrĩa aima naguo hau na akaigua wega koguo korwo ekwĩrĩtwo anyue okorwo nĩ ndawa ici cia kĩrĩa ciĩtagwo cia liquid ya maĩ okerwo anyue 10 ml no anyita agĩcoka agĩtukanĩrio na ici ingĩ handũ ha 10 ml ambaga kũringa 20 arimĩringa tarĩ toti 20 ml nĩ toti strong dose agakaiga irutaga wĩra hau mũthuri nayo ngĩka ũguo icoka ũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ rĩ especially antibiotics antibiotics nĩ ndagĩtarĩ ona ũngĩthikĩria ndagĩtarĩ makĩria nĩ marehaga thĩna no tiga gũthakaga na antibiotics angĩkorwo your friend rĩ nĩakwĩraga ona niĩ ndĩcinyuaga ũguo irutage wĩra mũrata waku na nĩwe kaingĩ tũthondekagwo nĩ arata na thimũ na gakwĩra Friday na Saturday na thimũ kwanja ũngĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũthiĩ ta rĩu tuge na rĩngĩ nĩ ũmbayaga rĩ nĩ ũmbayaga na mũcemanie nake ona rĩngĩ baithe ona rĩngĩ ũrathondekerwo thimũ-inĩ wakĩmũhũrĩra ũgakĩmwĩra ũrĩa wokĩra ũkĩiguaga akwĩra okay sawa sawa no na mbere ya tũgĩkĩte twĩke ithimi rĩ no wambe ũthiĩ hau chemist wenderio kĩna na kĩna ũkaigua mũria atĩrĩrĩ ũkamũria atĩrĩrĩ na rĩu ndawa icio wahe rĩ nĩ cia nginya rĩ cibataire gũthiĩ kiumia kĩgima ũkamũria atĩ hatirĩ cia thikũ ithatũ Monday Tuesday na Wednesday kana Tuesday Wednesday Thursday wenda ũhoro ũrathira na ihenya akwĩra no nginya ũnine dosi na dosi ĩthiaga thikũ mũgwanja ni kana akwĩra nĩ atĩ anga nĩ cia thikũ ithano ũkamwĩra we nawe tiga gũkatiza ikeno we ũhoro ũgeka atĩa ũgathira no ũkamenya ũrĩa ũgũcinyua tũtirũmagĩrĩra ndawa ũguo mũno na nĩkĩo wonete kwĩna resistant ĩyo nene ya mĩrimũ na let me tell you it is a cross by the way nginya atumia ũrĩa tene marakoragwo atĩ me religious rĩ atĩ kũbuata dosi cia ndawa atĩ mũtumia athiĩ thibitarĩ anengerwo kamũndũ ũyũ thikũ icio ũrathiĩ thibitarĩ ũkaheo kamũhuko aya rĩu maya mũthoni aya matige wei atĩrĩrĩ agĩthiaga thibitarĩ thaa citĩ Friday ũkamũkora nĩwe wĩkĩrĩa aratwaki kwĩva na wĩ kũu naetwo ciĩtagwo antibiotics na ndarĩ gĩthimi arekĩtwo nginya CT scan na nĩ handũ atararĩ mũthime na MRI na handũ atararĩ mũthime no aririkana gĩkeno kĩrĩa gĩkoragwo kũu aririkana happy aririkana ngurubu iria makoragwo nacio they are not religious anymore wakinya ũhoro wa ndawa makaremwo nĩ kũrũmĩrĩra na tikwenda by the there is a lot of pressure ho ho yarata ni yarata nginya ũkaremwo nĩ kũrũmĩrĩra dosi cia ndagĩtarĩ na kuo ũgakĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo resistance rĩu gwakinya nĩ ũhoro wa
dawa ta istureta antibiotics haya okonita dawa kana mirimo taruta TB oiguaga riu ne gwatwikire riu kuyongeri mukari biu utendaga ithe urumagirwo nginya ni cibu kana ni urumanirie nginya cindano icio ucio urumagirwo ni cibu ucio cibu no nginya ahurirwo haro ni cibu ni cibu haha ni Samara dispensary ni twanyita murwaru umwe wa TB iria hiyo bio wetagwo kata ni ngoretwo turahetwo circular yo kuma kuria wabici nene ya koretwo agikorora uru muno na riu ni twagutigira wira ni twagutigira wira riu ni amenyere athie na mbere na kurumaniriria ti kurumaniriria ni akaroka gwa kurucine ya mbere amawira mothe kumenyekana ni unyuire ndawa na guthie thibitari no nginya ukorwo githie thibitari. By the way, it is very cumbersome ungigwa mundu rwarite nyamu yo ri wira ucio ukoragwo munene nayo ukoragwo gatagate gaku na gucoka kwa wari karurigi ugu koge karurigi kogo ringi na ringi no wega wikinyua kindu gitagwo ndawa thima nakuo maundu ni marituhire muno tondu ona wale maratuthondekera ni anake nio maratuthondeka ni anake na ringi agoka ko ya thimu wi hau we riria arakuhe ndawa kana uramutariria ni aroya thimu wi hau tariu mirimu teno uraigua tariu ici mirimu teno uiguaga irabatara gwikwo nginya kiria ri gwikwo nginya test na ngibataraga procedure ri anake acio ukoraga ringi na ringi by the way akweta ha muthenya ungi riu anake toruka ni waingi by the way na athi mathibitari ni ugukora ingi marigitari maria makumeire maria marigitari aria riu mena experience ya gikiro kia iguru ri aturia wetagwo doctor aricio me gikiro kia iguru riu acio riu it is very hard to find them as we are speaking tauni ndio hau kende kwa Kenya ina shortage ya marigitari 500,000 shortage 500,000 nacio turari horo wa marigitari ugicoke ukijira we wathi hau uthondekwo no ni training meho meho uthondeka no experience yake ri ndikinyite gikiro ni gya gwitwo ndagitari ni mucacana ni ngora graduate re jamba nini itautete gutafautisha wega biyo gatagati ka malaria na nyamu no itagwo kiria pneumonia nyamu ingi andu matura mathondekagwo iriku eno yada itagwo atia amoeba kwa matura by the manyua dawa icio wakoraga by the heo dawa cia malaria na amoeba amoeba ndio kana ithimi cia ngikoro ikuhaniriirie andu acio maguthima acio anake ri mandika ukaheo dawa cia malaria kanyua kareo ni nda kareo ni ndoka igwa wega ono ngithie thibitari ici nene warie na andu aria meku wega ringi ko ina murata ndagitari kuu ri ni agukwiraga kwira kiria mekaga o kana ona kiria githia na mbere ri ndagitari oka agakorwo ati ena thibitari nyingi arabatara ku attend muthenya umwe koguo either ni thibitari no okaga mathaa meri tu no nao arwaru ni aingi tugatigirwo mesacana mundu ra graduate mesacana egerete kabuti aguthikiririe ugo handu hakuigua hatibiti yaku araigua hatibiti ya mwendwa wake kuigiria kanyamu ngoro wanyoro ngoro wi muhiki kuigirire hau kaigua ngoro yaku ri rahura andu athikiririe ngoro wega arori uri ungituika muka kogo agikwandikira hari ugo ndari kana kire iguire no meho makoragwo meho ri kimo ko mesawa ukona ndagitari ukona mundu ucio ni akumeira wira-ini wake na ndaragumira mundu na ungituika ni mekuhurumana na muka hau na arege kuingiria story cia muka thiini wa wira uria araruta anake amara guthondeka na makoro na ile tu acio makome manathi no koragwo by the way no agirire gukorwa ngogikwa atia akariganirwo na tikoriganirwo ndi kwenda ni tondu ena maundu maingi muno me mutwe wake kana agakundia ndawa ire taimayo na acio muroru muriganite akamukundia yaku mugaika ikara thibitari mesaja mugaika ikara thibitari ne ma pressure maiara ni there no enda ngiuga agikwira ndawa ikenyuirwo no ne aramenya we kiria guthondeka kwao na ngai gukuonia kwa ile ndawa ya higo kuhonia higo ni wakuheire na thira waku ti higo waku ni wakuguruka yakuhi wina depression ni tarathira akuria higo na wauma ngai agathikathia uteithio kaona ne ngai uraruta wira
mwathani eke ti kwega uguo reciria aza ti kwega na ungigathikiriria there is a lot of misdiagnosis andu makiaria na andu makiuga nie nduraga thondekagwo kina kana thondeketwo kina especially with the primary doctors ringi na kuu uguo macagi-ini na kuu kwanyu tondu ringi ona ithimi ndari cia kuigana kana githimi ni giathukire kana kuria uguo cemanagia mathibitari ukoraga mena equipment na itire na andu a kuhuthira kana ni ciathukire koguo wathi we wauga nie njokete kana murwari uyu witu akoretwo akigwo na akiuga na nona ri ukambiriria kurigitwo utari na ithimi kana ringi wakora macini ria by the way uthimagwo nayo pressure ni yathukire na hindi mwe na rimwe ni igurukaga ikaruta wira ukoigirira tu gakagamba ti hau ikandika we pressure yaku 163 over 79 hau ukaheo ndawa cia kuikurukia pressure hau na kuguruka kagurukire na ndaramenya thina uria wikuo ni muingi thina uria wikuo by the way is not a joke na ni kuri ndawa iheanagwo na strictly ndawa icio gakoraga ati ti ndawa iheanagwo ro uguo ti ndawa no ngigura over the counter ni kuri ndawa utangigura over the counter no nginya kona prescription subscription ya Airtel prescription ya ndagitari ndungithie ona ngithie na karatathi kau guthie counter-ini ni ukwirwo tutiendagia we don't sell riu maundu mathiite macenjetie especially gwa kinyana ni uhoro ucio ari wa na unyihu uyu wa thirikari kwandika marigitari niguo aracungiriria maundu maya tondu riu ningi ona andu aria turachana out from the university aria qualified gutwika doctors they are limited and very limited tondu riu ndirakira kona ri mwana waku ri akorwo utwika ndagitari na kona kundu akandikwo ri uhundu ucio na no aigire kliniki yake ri tondu nake uria uyu nake wina kliniki yake ri andikaga ma interns ndu wa misara wathi wathoma ringi ni wathomire gakothi nursing ikiremera gatagati oigua andu makiuga ungithika kliniki kau nducokaga wi muoyo oigua ndagitari urokoragwo thimu-ini throughout nginya ukimwia uhoro oigua akierera andu angi thimu-ini gutiri kindu kiriaga murwaru tariria we wina ruo ndagitari aroya thimu na niraigua matia wira araria na mabest na ku aria na andu angi na ku either no ni uraigua ndeto iria araria we na wina ruo na wetereithia guthece biu okire akoha kanyamu karia kahane getha etheraini akoha we na ndio rorwarite akagira nyundo ethe veini kuringite oguo ni maguthaga oguo kuringite okaga agira buraithi wacha tupige hii msipa tuone kama itatoka kwa ya hole thimu halo wewe ni urakinyire tene angahe mukihokora ogioria rio bange kwihoro pathina maria andu magereire moko-ini ma anake acio arauga na irite cia nini marauma university ndu matiuragia kwa nyina kurairwo nu acio matire na ru acio na mahuranagira makena na atiriri nilikuwa nahitaji mteja mwingine hapa lakini ni kama amenyoria konyoria ni gukua nawe nyumwe na murwaru anyu murugamite au mwetereire murwarika ni mukura kana kuria record ire itigirwo ni ndagitari tondu ndagitari ugire ni mukuheo kindu gigwitwo bill kana summary ya murwaru anyu ni nurse tigoguo ndareke gwiraga ati tariu ngona mathibitari macio ri nona kwa admit mundu na ku discharge mundu macio ni maundu maria meri moru pio na maikaragira andu thiini wa thina na marito kwa admit mundu na ku discharge kwaja ku discharge ona ukira goko murwaru witu ahiru ndagitari ukire assign no rucini macoke maigwe na kadi ya NHIF magutumaga headquarter makoro mari amuri magoro mari murito aigwa murwaru waku discharge gotha ithatũ rucini ukauma thibitari yothe thenya utuku kana the following day no me the following day na tiatene bia mutari cia kuriha urokorwo kwaya na kundu kwina ngorofa ya iguru na ngorofa ya thi hindo niguo wina magi ate kwi lift na lift okaigwa ni ya kumenya uria uikurukio kiambataga
Takahe karembeko gatigirwo gatina ihurio biro-ini takahe gatu hena report ya Rabu ya ndagitari utapostire takahe ndui turugano we no kaigwa ati ukoria ati ne gukioneka ati ndagitari ucio ndaranyitĩkana na thimũ no nginya korwo arĩ busy reke tweterere ni aku call back mugacoka riu mukanengerwo karatathi karia ka ndawa iria gwika atia abataire kuinuka nacio kau mukarĩhĩrwo Panadol peke yake no Panadol icio ingĩmuthie mũkagũre kũndũ kwagũragwo ndandi kana itũraga gwĩtagwo movie house koguo andũ makũĩ takĩ andũ makũmenyire takĩ kũrĩa kĩanda na kũrĩa kĩanda wathiaga thibitarĩ ũkiuma Kenyatta ũkamenya stage ya mbere nĩ mũmbi kũu nĩkuo ũracuka wambe ũkagĩre ndawa kũu tondũ kũu ũracomoka na kĩrĩa tu na painkiller peke yake tirĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩcomoka nakĩo. It becomes difficult even in management. Ona management hiyo yenyewe ukiguaga ile tosi makiuga ati huyo nani huyo patient anasumbua na nĩ nasi by the way ukarigwa atiriri nima aragithumbura ndikina githira arathumbura to ni murwaru no iwa tuire tukiuga ayo patient by the way sana bwenda wewe ujaribu kuongea na yeye mimi jana sikumpea dawa alinitusi mimi kasema sitampea nä ndwari horo å cio asigina ndagitari nä retagwo nä rĩtana yes it's a calling å cio ti wä ra atä wa gå thomera atä tondå nä waga å ndå å ngä wa gwä ka aca